Makiaria marĩ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Lourdes kaunti-inĩ ya Machakos, atongoria matiganĩte o hamwe na atongoria rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri maugĩte ũnyitanĩri gatagatĩ kao na mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magacĩrithagia ũgitĩri matũũra-inĩ. I would urge you to continue embracing it in our day-to-day duties as the fruits of it emerge, as we know no one can do it alone. We all need each other for us to succeed. Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti augĩte thirikari yake nĩ ĩrutithanĩtie wĩra na atongoria a ũgitĩri a kaunti ĩyo nĩguo kwarĩra mĩbango ya kwagĩrithia wĩra wa borithi kaunti-inĩ ĩyo. Nowadays, the discipline officers are not very far from the communities. You have started integrating with the communities, and that makes work easy. Kama kitu kinafanyika, mukikaa vizuri na community, the community are the first people to tell you hapa kuna shida. Ni vizuri sana kukaa na urafiki na community. Afithaa wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka Selina Mwangangi nĩ acokeirie bamĩrĩ cia maabithaa aya ngatho akiuga nĩ manyitĩte itemi inene harĩ kũgacĩrithia motungata ma borithi nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũmanyitagĩrĩra ona kĩmeciria. To our families, you have been a pillar to our officers even as we serve the nation, and I will appreciate you in a special way. Continue supporting them. They are able to perform better because of you. So keep up the good work. Oho, mũthikabu ũrĩa ũtanyĩtwo kuoya matamu diocese ya Embu Peter Kimani nĩ acokeirie maabithaa aya ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ũtungata kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nduta Wambũrũ.